Hamare tajitagwo Mori Njoki kuma itura ria Mwihoko Githurai ndina ciana 2 kahii na kairitu a miaka 11 na miaka 8 muthuri ndariho. Okay. Waiga muthuri ndariho ni gukwa kwire kana ni atia gwathire tondu nyambiririe na hau. Muthuri ni kurorire. Akiura atia? Akiuma mucii agithie? Mwaka 2017 ni gomire. Akijira athie Tanzania gwetha bithi ya ciana. Kuma hau ndari acoka. Kuma hau ndari acoka? Tareke ngucokia thutha hanini nigetha ni njue no turioka hau. Muthuri ni ora. Na hau kabere he undu hi wa kuhandikiire muturire-ini before tukite ha muthuri kura? Ndambite ndarwara throat cancer. Mwaka 2010. Na ngioperatwo na ngihona. And then after that, after around 2 years, muthuri akiambia kutesa. Mwahikanirie ri? 2009. 2009. Muthuri ambiri gugutesa warwara cancer na wahona. Uguo warwara ni agutritire wega. Nitritire wega. No wahona akambiri gugutesa. Ndahona akiambia maundu. Na njira riku? Niathiaga bururi wa nja Tanzania. Agatutiga tutari na irio na ciana kana rent. Na hau niho ndarwarire depression. Depression ni njue ti njega na hanini. Ni ugukoma thibitari kana? Ndadmitirwo Mathare mweri mugima. Ugikara kwa ihinda rigana atia? 1 month. 1 month? No ndo wakihonire? Ndahonire. Na muthuri hindi yo muri onake mucii? Turi nake. Mathare ni aguka gukurora? Nyoka kundora. Kuma hau? From there immediately ni acokire Tanzania na agithii na mbere na maundu maria ekaga. Niki ekaga Tanzania? Akoragwo programmer, koguo endagia na point of sales na kiria softwares kadhaa. Okay. Uguo ni muthomu. Be na wahotire hi kuingira college? Na ni ndothomire IT. Uthomeire IT? Uthomeire ku? JKUAT. We, abotige. Uthomeire JKUAT? Uguo graduate. Guthomera IT. Uguo muthi ungiheo wira uhutanitie na IT no urute? Wow, that's good. Wathomire mwaka uriku? 2004, 2005. Haja, okay. Uguo we mukuru? Una mekata igana uguo? 35. 35. Wow. Hey, ona ndiguke we graduate. Mwacemanirie cukuru? Ndangiriki. Ta tutariria hau uri mukire gucemania. Njoka kurikia cukuru niguo ndathire gucera kamukawa-ini fulani aria arutaga wira na hau niho anyonire. Aza ni mucemani na ihenya na mwendana tutware kahora kuma andu mationanaga mendanĩtie ũguo ihenya. Nĩ cai wokaga kũnyua ĩ? Ndathiĩte kũnyua cai handũ mũkawa ngĩkora nĩho arutaga wĩra makĩmenyana na one of my friends mathomaga nake high school. Akĩmwĩra nĩndĩrenda kuona kairĩtu kau. Kaminji kau. Rĩu nĩguo ndacokire mũirĩtu ũcio akĩnjĩra na niĩ ngĩcoka ngĩthiĩ kũmũ-meet. From there tũkĩambania nginya rĩu until marriage in 2000. Tũkĩamba tũgĩtuĩka pregnant 2008. 2009 nĩguo twambire gũikarania. Okay. Haya, nĩtũkwarĩtie ũhoro waku kũrwara cancer 2011 na ũgĩcoka ũkĩhona. Warigitĩirwo kũ? Ndarigitĩirwo Lions Place. Lions Place? Na no iguire wega. Haya, tũikũrũke ũguo tũke 2017. 2017 nakuo nĩkuo mũthuri ũrire? Nĩndarwarire depression rĩngĩ 2017. 2016 sorry. 2017 akĩnjĩra nĩathiĩ Tanzania gwetha bithi ya ciana tondũ ndiarĩ wĩra. No ndacokire. Ndaigana gũcoka kuma 2017. Nĩ wamũhũrĩire thimũ anina mũthenya ũmwe? Ndamũhũragĩra thimũ. Na agĩkwĩra nĩ akinya? Na akĩnjĩra nĩ akinya. Na tũkĩaragia for a few months. No ndatũmire mbia na after some time akĩhoria thimũ. No wende hihi gũtwĩra etagwo atĩa nĩgetha mũndũ ũngĩmuona amwĩre nĩ ũramũcaria?
Etagwo Samuel Mwangi. Samuel Mwangi kwao nĩ kũ? Murang'a. Murang'a kũ? Nĩ wathiĩte gũcera kwao? Ndathiĩte. Ũguo aciari ake meho? Nĩ ũmoragia kana nĩ maragia nake? Nĩndĩmoragia. Magakwĩra atĩa? Matiendaga kũmũigua. Matiendaga kũmũigua? Okay. Rĩu kuma thiĩ Maisha na njũĩ nĩ macenjirie. How do you survive kuma thiĩ tondũ hihi he responsibilities ya playaga na ũmũthĩ ũyũ nĩwe ũcikĩtaga? Nĩngĩtaga a few helping from my family and friends. And there tũgũteithia mũnini. Na ciana ngĩcitwara public school. Rĩu ũguo nĩguo tũsurvivaga. Ũciĩraga ithe athire kũ? Nĩndĩciĩraga athire Tanzania. Agoka rĩ? Tondũ mwana hihi no akĩũria ũguo? Ndĩmeraga ndiũĩ. Pole. Ndĩrona hihi ĩno nĩyo weight ĩrĩa ũtũire nayo kana nĩ kũ-reduce-ĩte? Tondũ ndĩna tumor nĩ ĩrarĩa kĩrĩa mwĩrĩ. Rĩu nĩ losete weight. A lot of weight. A lot of weight? Warĩ na weight ta yake ũguo? Ndarĩ na 55. 55? Thaa ici wĩna kĩ? Around 40 something. 40 something? Pole. Ndaigua thauti yaku ndĩroima wega tũkĩaria. Tiuma ĩyo nĩyo ĩtũmĩte hihi thauti yaku yũre? Nĩ ĩtũmĩte thauti yakwa ĩcenjie. Ĩ mũmero? Ĩ mũmero. Nĩ ũthiĩte gwetha ũrigitani? Nĩ thiĩte kĩrĩa Kenyatta na ngĩkwo CT scan. Rĩu the next process nĩ biopsy ĩrĩa tũrenda mbia. Ũguo CT scan nĩ yonirie hena kĩndũ kĩrakũra mũmero? Arabu? Rĩu tũrabatara gũthiĩ biopsy. Arabu nĩguo gathiĩ operation ĩkwo. Moigire ĩrabatara mbia ta cigana? 200,000. 200,000? Nĩ ũrĩ NHIF? Nĩ ũrĩhaga? Nĩndĩhaga. Ũguo NHIF ĩgũteithia atĩa? NHIF nĩ ĩgũteithia nuthu na nuthu ĩyo ĩngĩ tũtopa. Ũguo ũrabatara ngiri kuma igana rĩ gũthiĩ ũguo nĩ ũndũ wa hihi nginya mahũthĩro na ona ciana ciaku gĩa kũrĩa na kĩ. Ta rĩu kwĩna corona maica mahana atĩ gũtirĩ kũndũ ũrutaga wĩra kana nĩkĩ wĩkaga? Gũtirĩ wĩra ndutaga. No nĩ heagwo ũteithio nĩ friends and family. Okay. Ũngĩenda mũndũ kana ũngĩenda mũndũ agũteithie atĩa mũndũ ũrĩa kwĩna rũgano rũrũ? Ingĩenda financial kĩrĩa funding. At least nĩguo tũhote kũrĩha biopsy na nĩguo thiĩ kĩrĩa operation. Ta tũhe namba yaku ya thimũ ĩrĩa mũndũ hihi angĩenda gũkũnyita angĩkũhũrĩra. 0721. Mere ĩyo nĩyo namba yaku. Namba yakwa nĩ 0721 159 267. Ĩcokera rĩngĩ. 0721 159 267. Okay. Ũmũthĩ ũngĩtĩrwo wĩra wa IT no ũrute? No ndute. Ũguo kwĩna mũndũ wĩna wĩra ũhutanĩtie na IT no ũrute tondũ nĩ ũgĩthomeire? Kĩmwĩre ũthomeire kĩ kũrĩa JKUAT na wahĩtũkire na kĩugo? Thomeire diploma in IT na nĩ ndagĩire credit na no ndute wĩra wothe wa IT.